Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ũtigĩtie aingĩ na thĩna mũnene wa mũtũrĩre na ingĩ gũtigwo matekwĩmenya thutha wa kũhũthĩra ndawa ici, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria ona amwe ao kwĩruta muoyo. Na rĩu thutha wa icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Mombatha, kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie honge itiganĩte cia thirikari kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra ndawa cia kũrebia itiraingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũgitĩra aingĩ kumana na mwanangĩko ũyũ. So we are calling upon government agencies, even as we continue doing the rehabilitation, we need to crack the whip on the drug balance. We need to crack the whip on the sources of these drugs. We can't continue massaging the problem and hiding our hands in the sand. If it's the issue of alcohol, we know the biggest problem of alcohol is ethanol in this country, illegal ethanol. We know the people who are selling illegal ethanol in this country. I'm sure our government agencies and intelligence cannot fail to know where that heroin we have seen today out there in the field. That cocaine out there in the field. And as a parliament, we are pushing for the devolution of the government chemists from Nairobi, first into regions and later into every county. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩracerire nginyagia cienderio-inĩ cia ndawa ici cia kũrebia taũni-inĩ ya Mombatha, na oho maracera ceceni-inĩ ya kũgarũrĩra mĩtugo ya MIRITINI, maugĩte mbeũ njĩthĩ to njohi-inĩ tu marorĩra, no nĩ nginyagia ũhũthĩri-inĩ wa ndawa njũru cia kũrebia, ta ũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Patrick Mũnene aratarĩria. Our youth are not only into alcoholism. We have seen that our youth are into very hard drugs, and we are calling upon the government, even as we continue with this rehabilitation, we can't handle rehabilitation, we can't continue handling rehabilitation and bury our hands in the sand that hard drugs are not in this country. Because today I've been able to walk and see, I've seen young people with cocaine, with heroin, and the question begging is, where is it coming from? Mũnene augĩte thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũkũrana kũrĩa ndawa ta heroin irauma iria andũ aingĩ makoretwo magĩcihũthĩra, gũkũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici makĩũrio metĩkĩre gwetha ũteithio ta ceceni-inĩ ya MIRITINI ya kũgarũrĩra mĩtugo. We want to give our assurance to Kenyans that we are serious on this issue of drugs, we are serious on the issue of HIV in this country. Of late, we have seen statistics that HIV is coming back in a very big way, especially amongst young people. Injecting drug practices is one of the key contributing factor of HIV in Kenya, especially among men and boys. We know the prevalence is about 18.7% for people who inject drugs on HIV. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.